how are you? Good morning. Good. So ina Pastor Ngaruiya haha. Yeah, hi. Yes, good to see you. Nanu akijekira mometa dinganga era mometa. Madinganga. Yeah. Geithia andũ aya eroreri. Nyaba nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria harĩa hothe arũma. Gũkũ Kenya na diaspora. Yeah, the chaplain wa Pecheta. Yes. Na njokaga nĩ tondũ wa kũdedicate mĩgũnda. Na gũtiga na ũraika wega mũno ũrandehe gũkũ na surveyor. Nĩgetha surveyor nyonie nginya bacon ciothe. Na ũndũ ũcio kuga mũgũnda nĩ genuine. Yes. Na mũgũnda nĩ mwega. Kwĩci no kana kamũcike yana. No akarora mũno. Ndamenya nĩ gagũkenia. Kau nĩ nĩngĩoka kũritaya kũhunjia rĩ. Ũkagonga ikaraga. Nĩjũ nĩ wendete marindi mũno. Yeah. Apart from gũka hihi kũdedicate na maũndũ marĩa mangĩ tondũ ũkĩrĩ o mũtario nawe. Nĩjũĩ haha ti handũ horu nawe. Yeah. Kaeria gaka ũigĩrĩire kamũciĩ ta kau hau ũguo. Ona mĩrĩmĩrĩ ya mĩthemba yothe rĩ. Nĩ kĩndũ kĩa bata. Yes. Arabu rĩu ndeka mathabu mauga atĩrĩrĩ mũndũ ũreka eka 10 rĩ. Eka 10 no nyendeka ena plot cigana. Ena plot 8. Haya. By the eka 10 na plot 8. We. Sasa uige mũthithũ nginya wa rũciaro rwa kana. Ta imagine handĩte mbembe eka 10. Rĩu ciana ciakũragia atĩrĩ tũcũcũ. Tũgakũragia guka na cũcũ kaĩ makoragwo na Kenyatta. Kamera no pebanga ndebangire o kahora. Hĩndĩ ĩno ndebanga ndiarĩ Kenya, ndarĩ nja wa Kenya, kana ndarĩ within, ndarĩ Morocco, ndarĩ kũrĩa kũngĩ. Mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wa Morocco nĩndaiguire mũkĩaranĩria nake. Ũguo mĩgũnda nĩ genuine. It is a nice place. It is a good place. Ũkeraga andũ atĩ ĩka twagũragwo 5. Na no tuona 3 ratindĩkwo. Andũ matiũĩ ĩka 1 rĩ ĩkona plot 8. Ũguo agũra ĩka 10 rĩ wena plot 8. Uwe itonga cigĩtarĩrwo iria ndogo gũkũ. Ũratuanĩra hamwe na president wa Kenya, president wa gatano. No ũyũ twĩ nake. Tondũ menyaga tĩri nĩko andũ aingĩ makĩrwo ũhoro wa ũtonga rĩ. Maita maingĩ twaragio ũhoro wa gatĩri ti mbeca iria ibengi. Tondũ mũgũnda ũngĩtua kũ convert into money rĩ. Arabu mũgũnda ndũteaga, ndũgĩtagia cuma, ndũgĩtagia maguta. Ona ndũngĩ affectwo nĩ kĩrĩa nĩ maguta tũgũkorwo memongerere. Aca ũguo ũrĩ o haha. Nguo no mbeca wongagĩrĩra. Ndikana nĩwona mũciĩ ũcio wĩ hau. Ona nguo nĩ tarĩ runda ya rũgongo. Na ngwĩciria ũcio ti mũndũ mũhũthũ. Nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Gũkũ no gĩkia drone rĩ. No wone erekeirie mũcinga igũrũ. Ona agĩrwo igũrũ. Nĩngwĩciria ti ũhoro wa drone ndĩ hau. Ndona haha ũkĩmĩikia no nginya ũmĩikie na no nginya wambe ũmĩgerie kũraihu. Ume na Hell's Kitchen. Yũkĩte. Nĩgoke direct. Rĩu hau ndũngĩoka ũmĩoere hau igũrũ. Nĩ ũkuona helicopter cia jeshi cioka. Siri helicopter tunaona huko. Nisa wapi? Na no akigwa nginya nyamũ ĩyo nderwo San Marco. Na nĩkĩ ndie mũtungati nĩkĩ ithuĩ twatukanĩrwo ũguo tũtige twathiĩ San Marco na nĩguo tũgĩũkĩte gũkũ nawe. Ĩtagwo Dubai ya Kenya. San Marco rĩ. By the way reke ngũteithie. Andũ aingĩ matithiaga Dubai no we nĩ wathiĩte. No andũ aingĩ mokaga haha. Makahũra mbica. Magaikũka kuma Nairobi na ngari. Magoka makambata. Rĩu mũndũ ahũrĩrwo kuma kauga ng'ania narĩ Dubai. No ndarĩ Dubai. Arĩ hau. Na magoka na ngari iria nene nĩgetha marutĩcie atĩrĩ desert safari. Tũĩ andũ a Ngai mwarũrũkaga gũkũ na kĩrĩa. Mũgatwĩkithia mathabu atĩ nĩ ũrathiĩ. Ũkaigua mũndũ athire Dubai rĩ na no ũramuona mĩhang'o-inĩ ya gũkũ. Ĩhutĩtie iria. Rĩu wonaga we Dubai biũ. Na hena ngurutũki cia gũikũrũka hau. Nĩ marehire tũnyamũ tũrĩa tũhana twa Dubai twa gwĩkua twa kĩrĩa. Ndiariganaga twĩtagwo. Anyway. So, koguo mũtungatĩri akĩrĩ haha na mũno makĩria nĩ wega gũkiuga atĩ mũndũ wothe ũragũra nĩ wega gũkĩririkana kwanointerwo na nĩkĩo tũkoragwo na champlain wa kũrĩa gwa Pecheta Properties Limited nĩgetha mũndũ wothe agũra wambere mĩgũnda itũ yothe ya Pecheta ĩanointagwo nĩ Pastor Ngaruiya na ningĩ ona mũndũ arĩkia kũgũra akorwo nĩ ekwenda kwanointerwo Pastor arĩ ho nĩguo gũtigĩrĩra nĩ akĩhoera mũgũnda ũcio kana mũgũnda mbere wa kũndahe gũkũ na wa kũndwara mũgũnda na surveyor. Ono itũrakwĩhire gũkũ na surveyor nĩgetha akuonie nginya bacon harĩa rĩ
na no wega ningĩ ona gũkiuga atĩ ona ũkĩgĩa na mweke wa gũkĩonekana gũka gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai tondũ ithuĩ twendaga gũkĩhunjĩria handũ hothe kana nĩ mĩgũnda tũrendia kana nĩ kũrĩa tũrarĩa no andũ nĩmakũnjĩraga atĩ Abishai hiyo Abishai rĩ ona niĩ ndaugire ũguo hwaĩ ndĩraririkania atĩ tini ndĩrabatara kũmũhiũha nĩwe ũroka Ngai no orora akona reke amũrehe rĩu guo no wega hiũha Abishai tondũ ti gũikaru wega nĩtũhatĩkirwo mũno tũtindĩkirwo mũno no agĩũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. That's true. Rĩu nĩtwakena mũno makĩria na nĩnjũĩ ona andũ aya nĩ akenu mũno makĩria nĩ gũkuona ũmenye Abishai no kĩarĩ mbia hote kũgũra mũgũnda ta ũyũ gĩconoko kĩehere tondũ ũmenye rĩu woka ũthiĩ mbathi andũ makauga wĩ warĩkũ Dubai nĩma nĩ ũkuona gĩtũmi gĩa kũharũrũka kĩanda tondũ ũmenye andũ aingĩ mationete mweke wa gũikũrũka ona Dubai meragwo ya gũkũ Malindi rĩ matianahota kũmwona tiga nĩ ũmwona makĩposti online matiũĩ wega ĩkoragwo kũ ona ti andũ aingĩ mahotete kũharũrũka ona gũkũ Malindi ona ti haraihu ũmenye ũrĩa cumbĩ ũthondekagwo no haha mbere harĩa Marereni by the way nĩma by the way ona wĩ Dubai rĩ tabotige wamba kũhetũka gwa cumbĩ nĩgetha ũthiĩ kĩrĩa nĩma wamba kũhetũka gwa cumbĩ nĩgetha ũthiĩ kĩrĩa Maburui gwĩtagwo Maburui koguo no wega wona arĩa maragĩũka mu make sure mũndũ ũyũ ũgĩkuona mũgũnda wake nĩ akinya Maburui namba twendithia atĩ Mambokirui gwĩtagwo Maburui kana Sand Dunes na ndĩra gũtwara kũrĩa kũngĩ gũkoragwo na kĩrĩa bridge ĩkoragwo ta ĩhang'ĩte gwĩtagwo Mida Creek ũtwendaga gwĩkĩra mũndũ ũngĩ mbathi ndĩakĩraga gũka okay agĩgwatia njaĩ na mahiga na nyitha ũhoro ũcio nĩndeciria nũ ti ũhoro rĩu rĩ na nona handũ hakĩna thitima njega mũno thitima ikĩrĩte ũguo no maĩ makĩrĩire haha arabu ĩna nĩ imbaingĩ ona guo ngwendaga gũkwĩra ira rĩ he mũndũ ndĩonire wĩkĩrĩte itangi rĩa maĩ haha na no agatwĩre andũ atĩrĩ ũngĩona handũ hena nduthi nyingĩ rĩ ũkamenya hena andũ a gũkua nĩ nduthi ũkona kũndũ kwĩna nduthi ũkamenya kwĩna andũ a gũkua nĩ nduthi icio haha ona nĩ ũikaraga ũkona tukutuku hetũkĩte nĩ ciĩkĩte ũkĩrika mũthenya wa mbere ũrĩa tuokire rĩ he tukutuku twendage tũkue haha ĩkĩambia gũtwĩra ngandũa ngakĩangera kinya harĩa ĩcoke ĩgarũrũke ngwĩciria ona andũ gũkũ kũrĩ ona makĩrĩ na tũtukutuku twao na nduthi ciao gũkũ na matatũ ciĩkuo nĩngĩ thirikũria barabara nĩ branch ĩtarĩ handũ ĩtagwo Jais haha mbere na harĩa tũingĩrĩra gũcoka gũthiĩ Hell's Kitchen ati kũraihu harĩa andũ haha Cibũ kana wonire Cibũ rĩingĩrĩro rĩrĩa rĩngĩ umĩte na mwana wa Jais harĩa mwega mwana na kĩrangita bara na ndiagĩkorete Cibũ hau na ningĩ ta rĩu tuge atĩrĩrĩ mũndũ enda kũrĩma taumũta na nzĩrĩ tũnĩnya na ũndũ no rĩu kũrĩa na kũrĩa tũrane kũrĩa Kangema kana Mathioya Kangema rĩu Kangema rĩ tondũ ame mĩgũnda yaku ĩkoragwo ĩharũrũkĩte nĩ kũrĩa ngwĩra ngui ĩnyitagĩrĩre gĩkuga rĩu angĩkata gũkwa hande rĩ ngwĩciria no akorwo na advantage nene kuona mĩgũnda ĩhana wega ĩ hamwe tuonaga nani cimomĩrĩte nĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ therũ andũ a gũthiaga TV nĩ kugĩrĩria nĩ ũndũ wa therũ rĩ ndoke anyite ĩka igĩrĩ haha aciriire wega hande kũndũ flat gũtarĩ na stress nyingĩ na kũndũ ataranoga gũthiĩ magũrũ na angĩhiũkĩrwo rĩ ona akoya gatukutuku akagũthũka nako Malindi ndũĩ na nzene nyona nĩ aihũragia nĩ akuoya gatukutuku mwe nako Malindi by the way no side hustle njega bado indi no side hustle njega mwana ũcio anyonya ũti ũndũ atangĩka nĩ mafia thengio mũno makĩria ona nĩ gũgĩtĩkĩra gũka hamwe na ithuĩ gũkũ na nĩnjũĩ no tũkũgĩa na mahinda mangĩ maingĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmarĩria kiugo nĩnjũĩ Phyllis ndangĩririkana kiugo kĩrĩa twahunjirie gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aririkana kĩrĩa kĩa Abishai no nĩ tũgũthiĩ Ngirimiti very good kwendaga gũkonfamu tondũ ta gũthiĩ ũguo riganĩrwo nĩ Ngirimiti kwaritũ hatweruga tũkamũririkania Ngirimiti rĩu ona ũngĩgĩtindĩkwo mũno nĩ mũndũ ũrĩa tũretaga atĩa Nũngari Ahithofel good ũngĩtindĩkwo nĩwe rĩ taci no mũririkania wa Ngirimiti ahiũha Abishai
Ciuje cithi asikĩnjĩra na goguo. Wamũririkania ngirimiti ayo hiya Bisai. That's true. Yani. Na Bisai akinya ahindo ferry akarigane. Bas. We are coming live from Malindi. Bahati Gardens Malindi. Yes. Na ndikire wiki ndina Madam CEO. Na ngere atugeithie. Ndamugeithie inyuothe niĩ njĩtagwo Phyllis Pecheta Properties ndeithie tũmũreheire project ĩno ya Bahati Gardens Malindi. All right. Phyllis no CEO wa Pecheta Properties Limited. Nina ni njĩtagwo Farothi wa Thayo, and of course we have Nugari ũrĩa nĩ diaspora manager wa Pecheta Properties. Very good. Yes. Tucerete kũndũ gũgwĩtwo Bahati Gardens gũkũ Malindi nĩgetha tũgerie gũtarĩria na gũthathaũrĩra aikari a online. Yes. Kuma kũrĩa Nairobi nginya diaspora na gũkũ Kenya mamenye nĩkĩ gĩkĩ tũkĩte nakĩo kĩgeni gĩkĩ kĩrĩa gũitĩrĩrio maguta nĩ mũtungatĩri Ngaroiya na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. So nũngarire cia no mũgeni gũkũ mũno. Na tondũ nĩwe mũgeni rĩ, ndenda wĩre mwĩrorerie atĩrĩrĩ, project ĩno ĩhana atĩa kũringana nawe na ndũkae kũmĩongerera njaci tata mũndũ kĩũmbe mũndũ wendete ũrĩmi na maũndũ he kĩndũ ũthiĩ ũkona ũgagĩkĩra mathabu na ũrĩa woka harĩa kĩrĩ ta tũtarĩrie kĩhana atĩa. The first impression wakinya rĩ, yes, kũndũ gũkũ nĩ green. Ũcio nĩ ũndũ the first thing ĩrĩa ĩra capture maitho makwa. Ũndũ ũngĩ ndĩramba kuonania atĩ waya cia thitima ciĩ haha. Yes. Ũndũ ũngĩ nĩ bara. Ciĩna mwaki, ndona iko ciho na itina mwaki. Ciĩna mwaki, andũ nĩ magũithĩtie mĩaki arĩa makĩte within harĩa mũgũnda ũrĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ bara ya kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ ĩho na nĩ corrugation. Na ngari nĩ ũraingĩra. Nduthi nĩ ũkũingĩra. Tuk nĩ ũkũingĩra. Ngari yaku kĩũmbe. Accessibility rĩ ĩ sawa. Ũndũ ũngĩ rĩ, mbembe. Mbembe gũkũ nĩ irahandĩka na ikamera. Andona mũndũ handĩte harĩa. Yes. Nĩ akũgetha ica ikuhĩ na ihana ngirini. He mbembe na he kũndũ ũngĩthiĩ wone mbembe hande. Cirĩtwo nĩ armyworm. Nĩ armyworm. Kĩgunyũ gĩtagwo armyworm. Kĩgunyũ kĩa ngũnga. Kĩgunyũ kĩa ngũnga. Ukuna mbembe we nogete iroria ngagethwo ri no na guthie kindu ikigethwo kuma hau thiini wa because utari witu ni fertile na nikio waigirira mbembe ri iroime hana green na tutikina video tigugikuonia video cio ndo gukuonia tukuonia thitima eno egerete ha iguru na kuguo mwaki wiria no urime no wake hena muci twahetuka ma ni ona gwiciragia ni gated community. Direciria ati ndikana wa noti before kinyete he muci ucio ri ambitie kuiriga kuma kienda koguo ni mundu wina kamugunda kanena nene acoka karima nguku agacoka ni mundu wina kioneki tondu ni akangite tumiako kuu thiini we cia andu a wira tondu ndiramerire atiriri ndirabatara ati guka we urutage wira abana ndikanda wira makurutire wira niguo gukumahe irio gukuno kugura gacigo gaciakira and so forth and so forth. Na maybe no aga no ngari tukimenya atiriri ndino okorwo turendia mugunda taito tumahende tucio ciothe coke kondu taito mugunda wina taito na to taito tu ona o eka ni gukorwo ikinengerwo taito yao o uria mundu agura processing yaku ikambiriria kugo agura eka 5 ukanengerwo taito ciaku 5 ng'ori wow koguo ungikaigua ni urenda kurekereria eka imo in future ndogathie mathina ma henya mwitagwo amalgamation ati urathie kwahura itakuwa tayari iko kando. Very good. Yes. Tarakera mundu gwitwo Madam Phyllis ndimuria kiuria. Madam Phyllis tuli mugunda wagira oguo na wahutia bara ri na ndona haria twaingirira kuma haria Rami-ini twatiga barabara ya guthie Hell's Kitchen ri guka ni kindu around 10 minutes or less depending on level hana na nona ni kamara mutundi karagi ukika wega biu gutiri handu twakuama ndacoka ndaruthiriria ri ningi ndarora ndona ningi kuma Malindi ri tuoka ihenya muno
ndagika nini ti handu hati urate mathaa aca kwa mundu uria hihi ureciria tondu kindu giki niguo ni kiega muno ri na maybe no ecirie ati turendia goro muno ati tondu nginya nduthi ni irahota kugerera haha na igathie na itiragiika ri maybe no ego kimwendaga ici turendia mamilioni ma mbeca igwe ati turendia in form of acres ndakwira niguo uguo raigua baruthi akiuga yes eke mwe turamwenderia na 500,000 500,000 na ni eke mwe na no eke mwe niki era broti nyanya yes a whole acre imagine wendeirio kone to broti urenderio 500,000 hakiri kindu nititako muhe turamuhe honest akainde mwire nitugurangite indo guku Malindi and I can tell you from where I sit ati eka ngima bugurite 500,000 nitakuheo raheo niguo na kiria karatumire ona ndu ningi ona ugenie muno makiria ungirona namba nene andu aria maigithitie na ithuĩ ni atumia ni amami aitu ni waci na hindi ino gukiri na maundu ma Mothers Day na maundu maria mangi mothe ri turafiri no wega gukorwo turi wa kungwira nao hamwe tumatuge no mutumia ni endete kamugunda kanene nene ni kuri kaundu kau ka muciari handu angihandaga tumatharu handu arahanda tubebe kahanda tuwaru koguo handu ha kumunengera broti turona twendie in form of acres na tutirendia just 500,000 kwa muguri wa cash ari kuhindiria na atia akuri hama meri 3 na mundu wa installment ari he 600 ari he na meri 5 koguo mundu wa installment ino ngari ni 100,000 macho 600 ari he deposit ya becigana 150,000 yes icio ingi ari he kuhinda ria meri 5 yes kaneta ndatoria kuigua kienda na tumuririkanie wega tariu hena muthenya wa ira tuokari hena mutumia murata witu muno kuma kuria othe we kuma Morocco aroire eka 4 yes no after David de munyitithanirie ciothe hamwe ikio turakuria woya tene ni ukuhota kunyitithaniria ciothe hamwe na ni mundu mukenu munajira kwao ni Ramu ajira kwao ni Ramu mpeke toni na ni ari sister wikaraga Mtwapa Mombasa njira ngetie nake koguo ni wega andu ni twendaga riri Rotation ni mamutuvotivitaga muno tumutocio apart from gukorwo ni muciaro wa coast yes ni araiguire twa challenge muno tukiaria uhoro wati wa mundu no ke airige kwa njira we riria turagwatirie ugo arambiri kuona na ruru rwa mburi airige iyo ni mbica ria rokire meciria-ini make koguo to imagine 4 acres you can imagine what is 4 acres 4 acres oro tangikiona muico yani ni kuma guthio ku yes na riu ucoke imagine akeirigeire wega na perimeter agaikia mburi kuo na akambia kurima muciĩ compound na akigora aigua no alamu kumenya migunda ya guku ni miega very true na ni fertile number 2 ni nyenda ngetie Malindi na hindi iria ndirahunguraga ngirora urimi wa mbembe ndenda wikie maitho maku ici ni mbembe ikiaritho riaku haha mbere mbembe o kuria mbere ni mbembe andu a Ngai tha ici ungiuka Malindi mundu utarimite mbembe no ngagithayo gutire mucii guku guothe tuokirona haha twahituka mucii ucio ona ngirora kuu no mbembe guothe ni mbembe kukura kwira na mbembe ici ri ti cia kwĩringĩrĩria kumera aca ndakuretire cia Nyandarua cia Nyandarua ni iri uthayo ni mbembe ina hinya kuma thi ni irakwira ni iguciara 2 kana 3 ndikana na ciara kundu mbembe iraciara 2 kana 3 ni kuri bas maathana tripo na kitare ri mbembe ni ya kuiga bas koguo ngiaria uhoro wa urimi ni kuri andu nginya umuthi marauma mawabici weekend makaharuruka guku magoka kurima tondu kurima riu gutwikite ni luxurious tena kurona gatari minoga tari gukuo wana but nowadays kuna rome mawabici-ini weekend marathie migunda tarora macini iria turari nayo tauni haria aroka no ya ngari ya mugunda you see yes exactly uguo niguo raifu ihana ona eherera riu mugunda tuke riu horo wegi utari Malindi is known of utari
combined kuma kuri Italians, athungu a kawaida and locals. The fact that Malindi nigite na locals yaingi muno ni ndu wa Gikuyu gukorwo gikurite migunda Malindi. To nginya ate wihoke muthungu ate ni woroka mukawa uria uraka Mombatha. Riu ngirwa thaa ici twetwo Italians ni macokete na kuria muno ni ndu wa season ino ya mbura. Riu haha niho ritu capitalizaga na locals. Tondu locals riu ni a ithui aya tukite tukamwenderia mukagura guku mukegira na handu na ni wacio raigua mundu aroka akaigirira ki mansion kiu ndamuonia haha na agacoka akaiga nguku na indo iria ingi ciothe. One thing we want to assure you, tugikwenderia giki no nitwikite mathabu maitu wega tukamenya ati ungigwa ni ugwaka mucii waku you have enough space tondu ika ni nene nikio tutirenda woe ika imwe. Number 2, ungigwa ni ukurima you have enough space. Ungigwa ni ugwaka ka holiday home kana ka getaway kuma Malindi guka hato huthia less than 40 minutes. Less than 40 minutes. Uguo ni gukwira atiriri no ukage wikare haha oima na kuria murimo na ka holiday home wakite haha unathie Malindi ugathie mihango-ini yaku hwaini ukaguthukio ni gakari ukarara gwaku andu hakirite wega rucini ukarokio iria-ini na gutire kigiria na guko gukohehie mitungo yaku iguka wike maundu maku mothe hega buri murathinjaga na arata ndoguko ni mendete kuria tuburi muno koguo ri ndireciria mundu wina kioneki gia kugura space nene nene niwe turahingurire meciria turamitua brown handu ha mundu guka kugura gaburoti ri agie na ike na mundu ucio roire ike inya ndimucokerie ngatho tondu ke ngwire mundu go take advantage ye ihinda ta riria koya ika inya. That's a brilliant idea. Tondu mundu ucio ni mundu rona rucio ni mundu wonete rucio na tondu ndamurie Gikuyu kihuire Malindi as we speak. Andu aria mena migunda Malindi ya Gikuyu ti umwe kana eri ni aingi muno na ni menyaga ni undu wa social media turi na inyue ri nona guku ndirakoma muthuri waku ni ndiwe ni mundu wi no ho hituke ndaingira oguo ri aranjuririe atiriri na wewe ni mchungaji ni wewe naonanga YouTube aya aranjuririe oguo ndinage mwende mutungatiri kana KM no statement yo ri ni ratumire ngena ndamwira wewe lazima wewe ni mtu wa YouTube sana ndinenda ndeta icikire hau ndeurie atiriri. So it means ani amwe aria marahota kumenya hena angi megukumenya na matikwire tondu andu maihoire guku Gikuyu ni giokire guku gigipanga keragia githuri andu ngetua ni Mugikuyu we tari ungi tarenda kuga ritwa nyo ndamakire ngatiriri handu hau ri wega muno kayo ikiu akenjira ni ndikiri Mugikuyu ni aingi muno. Alright, arafu ya handu turariganirwo wona mukira ore wa iria hari launching pad wetagwo San Marco. San Marco ni no ali kana hindi ria weragirwo haria San Marco ukiuga nduri wa hakinya no ni haroneka ni ho launchagirwo rockets Kenya Malindi ego kuna ni uramiona wi mugunda haria thiini we ino wahire ndeto icio no ndoragi ndio ria wari haria uria ndori ni kuingicera guku okay kwe kondo interesting guko Malindi na wega ningi ndimere ni njerete Mombatha na ngacera Malindi no na Malindi kuma Amida Creek Hell's Kitchen Maburui ko San Marco and so many other tucigirira tuingi twi guku na forest haha nene muno itagwo Arabuko soko ke ria twathomaga tiga komena mabuku ine ni guku ni hari na wildlife na Savo ni ngira ni iria Savo yothe ngamirikia nginya kuria kiria na no ugere njire no umiririo exactly andu a Ngai haha ri ni ha mundu rahamenya ni ha mundu raha understand na ni ha mundu tarenda kindu kia goro kinene na kindu kiega. By the way tareke inde mwire ni nyendetie migunda muno Malindi but I can tell you for a fact mugundu haria uri nuona njira ya guthie Hell's Kitchen urametinia ta nuthu oka branch ugathie just less than 10 minutes ugakinya haria mugunda uyu uri. I would highly recommend mundu kuya ika haha ona kaba wage maundu maria mangi mothe urabangite mwaka uyu no woe ikemwe kana igire we wigire you never know na tondu nie ni njui kindu giothe gikomeire barabara uguo rona twi barabara-ini to mugunda wa betia haha na beko ni cikia betio haha he beko ni haria mbere na barabara ya ringiriro i hau thitima ni weno mai makiriire haha he maundu ite utinda ati ngigutariria maingi uterehe wone
Niĩ no nyende wĩkinye gũkũ kũngĩhotekeka. No ngeremwo ũtũme mũndũ is still okay. Na still no ngeremwo uthikiririe kiria turakũhe nikio ugakora woka site. Nitwanyitana. Riu nĩ ngwenda wĩke wega oya namba ĩno ya thimũ wĩtie mabu. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo na wanaigua tutina highlight tũrie 0798 008 008 yo nĩ namba yakwa kana 0725 342 987. Very good. Na ya office ni ũndũ wa diaspora desk ĩrĩa in charge ya mũndũ gwĩtwo Nũngari nĩ 0116 00 22 11 nĩ namba hũthũ by the way. Na dia cia nĩ hũthũ mcogera rĩngĩ nĩ hũthũ guo 0116 ehe 00 22 11. Yes. Okay, inbox etia mafu etia video. We are capturing everything. So ne tokwenda wirorere maundu macio mothe turakwira at least ono kirehe site tondu haha ni handu ngirehe thuru gugutariria na thimu to ni handu open na hakiri na majirani na he undu mwe ngwira andu aguku na ndiranotire gwitu ni turi thina wa gutemanga miti tungekuera video guko no cigutie na nyumba ndakwira by the way nginya ha jirani haha mbere hatironeka ona ndungiciri ni kuri andu guku maikaraga no wathi ni mago niguo raria raisi haya wait a minute ugakora okay koguo guku gothe kwina mĩciĩ no irigiirwo na mĩtĩ ngwiciria kũrĩa gwitũ twĩ gathĩna ha gũtinangia mĩtĩ twenderie factory cithĩe macani na kuna ngũ na gũcina makara cio aco tũkambia kuga gũtiraura niĩ nĩ ndamakio nĩ gũkũ andũ a gũkũ matiũĩ gũtinangia mĩtĩ na kuo mbura nona ndĩrakĩaga na ngwiciria gona mũhandĩre ũcio ũrakĩona makĩhanda naguo rĩ ngwiciria nĩ horo wĩgiĩ thĩna matikĩwonaga mũno andũ a Ngai tũgũkinyia hau taito ciĩ tayarĩ mĩgũnda nĩ ĩka tũrendia 500 ĩka ũgũre cash na mĩeri 3 deposit nĩ 150 installment nĩ 600 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 5 deposit nĩ 150 kĩũria gĩothe wĩkwo nakĩo tũrie mbica ciothe twĩnacio video twĩnacio thitima nĩ weno maĩ magereire haha maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara kuma Malindi gũka ha is less than 40 minutes kuma harĩa Ramiĩrĩ gũka ha less than 10 minutes na barabara nĩ maramu koguo nĩ access ona tũroka ihenya tũroka speed maũndũ mothe ũngĩbatara we tũrie nĩtũgũkwĩra na kũngĩgĩkinya gũgĩbatara ona ĩka ta 10 ciho nĩ tũgũkũnengera tukupange. God bless you so much. Bye bye. Mũtungatĩri tũhoere nĩgetha tũrĩkie tũhoe Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku no tuge wa rĩtwa rĩaku gatũrũmeka ũthingu nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi TV nĩ wega ona nĩ tondũ wa Pecheta Property ona arĩa matuĩkire customer Pecheta Mwathani tũramahoera mũthenya ũmũthĩ no mahiũhĩrie Abishai Mwathani ucokie maithori mao na thutha twamahoerwo mahingũre ũtonga wao na indo Jehova cia kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ na irathimo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkareke kĩoneki gĩkĩ kĩmahĩtũke Mwathani ndũkareke magagwatania Ngai atĩ kwĩ hĩndĩ Mwathani wa mahunjirie kiugo kĩa ngirimiti me mũgũnda haha kana kĩa Ahithofeli Jehova ndagũthaitha you can do all nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani nĩgetha ũmagirie maithori na mehererie kuno thimo nĩ andũ a ndũrĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaneana igongona rĩothe moko-inĩ maku ona tũgĩthiĩ na mbere Jehova reke wĩgocithi na wĩteithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩgocwo Mwathani na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. So thank you so much. Mũndũ ũkona kĩũria gĩothe kana mũndũ ndakwaria na pastor direct na mũhũrĩre kũtukĩra 0710 180 200 0710 180 namba nĩyo ũngĩmũnyita nayo kũhetũkĩra kũmũhũrĩra WhatsApp na handũ hothe na message na mwaranĩrie nake na kiugo no gĩgũthiĩ na mbere. See you, bye bye.